Aikari kuma Gatuanyaga na Kandara arĩa maikaraga mũhĩrĩto-inĩ wa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte nĩ makũmithĩtie kwaga gũkuruhanio kwao mĩhang'o-inĩ ya kwenjera kĩhoto ngucanio-inĩ ya mũgũnda ũyũ ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ-inĩ kao na kambuni ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩhamĩte mĩgũnda yao mũgarũ na watho. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao PMG Kamau, aikari aya maugĩte nĩ marekwĩra ndeto ĩgiĩ mũgũnda ũyũ nĩ aingĩririo ũteti-inĩ amwe a atongoria thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu. Section 13 ya Land Administration Act 2012 yugĩte atĩrĩrĩ, only the National Land Commission can renew lease. Number 2, wĩra wa county government rĩ nĩ kuga nĩ ma object kana matina object. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie thirikari nene ĩtie mũcemanio wa naihenya na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩhoto kĩa mũndũ kĩagararwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Tungeomba serikali isikishe Wanjiku. Wanjiku ndio mtu wa maana sana. Kwanza wangetumia public participation, kutoka hapo wangeita wangeenda county assembly, kutoka hapo waende sasa kwa National Land Commission. Sisi maombi ambayo tuko nayo ni moja, turudishiwe na tupewe haki yetu, tuweze kujikuta ya kwamba tumerudi katika shamba ambako mbabu zetu pamoja na nyanya zetu walikufa, kwa sababu kaburi zao hata leo ziko huko. Ngucanio ĩno ya mũgũnda gatagatĩ ga kambuni ya Del Monte na aikari aya ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mbunge ya bũrũri yathanire mĩhaka ya mũgũnda wa Del Monte ĩkorwo ĩgĩthũrimwo thutha wa kwĩrĩkana atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩhahamĩte mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu mũgarũ na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.